riu andu matikerirwo riu matiragioka guku gakirathirwo we ukarathirwo ukerwo rohwaiga waga kugaruruka we ni ugukua we waga gwiko we ni ugukua niguo roho araiga na tugigithie uguo thi ni guthira andu makirwo mendia indo ciao cia nyumba ciothe marehe kundu kuriku marehe beca kundu kou ugakorerera mundu ini na kwari na andu ingi kanitheo kwina andu andu mena indo angi nginya mari na indo ciao na angikorwo ni undu ndirahenania ri kuri na andu ingiuga marugame na maingatirwo ro uguo makiragwo roho ni aiga ni magimara maimagare andu makiendia indo ikirehwo kundu kubeca ikirehwo kundu kuriku na tondu thi ni irathira ri andu megwika atia gukirwo kugurwo irio ikigurwo ngano ciari nyingi muno na makunia ciaki iria tuririaga waka iria riu thi gugicokereria gukigurwo mitu gukigurwo macukari gukigurwo indo cikeigwo kanyumba kau getagwo garu no reke ngwire roho tondu Ngai witu ndehingicaga niguo na Ngai ni ageraga njira nyingi nigetha andu makorwo magithoma tutianinire mweri indo icio itaritwo ciothe kurio niki ni mboca ayayaya riu twaheagwo irio tondu riu nginya mathaburia maguritwo manene riu tondu mwi guku ni ndirikana manginya kuri andu marwarire kou na riu njuri atiriri tarikirie mwero thi ni iguthira ri hindio ni ikinyite ndirathira riu murerwo atiriri igathira muthenya muna ihinda rina yakinya hindi yo ri roho ni aiga atiriri andu merendwo mamba marorwo kana ni megwika atia ni mekwirira andu ni mekwirira ugakorerera mwiko utari ukerwo we waheo bururi wa Tanzania ni ndahetwo bururi wa Tanzania Hello, how are you doing? How are you doing, my friend? Muri okwo wega? Ni ndiri okwo wega muno makiria. Na ndoka ha muthenya wa umuthi ndakugeithia ndinyihitie muno makiria. Na ndage kunyita ogeni platform ini no Ngai atuhete at SYMO official na ni thengio muno ni undu wa gwitikira kunumirira na ona yo ta subscribe ite ni nguragia na gitio kinene muno witikira ku subscribe tugatwaranaga hamwe na marito mako ni jitagwo SYMO na we karibu sana platform ini cio the ugenda kunumirira Facebook, TikTok, Instagram wothe jitagwo SYMO no unumirire na no jigue genete muno na ga appreciate muno itanathie muno ni nyendaga gukurehera project igoragwo nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ndirakwenderia broti cia 50 by 100 na kwa ihinda-ini riri broti iria ndinacio ci haha Joska ni ritho na iniuru kuma Nairobi town handu ngigura mugunda na wake handu hega pio turamita Joska Breeze ni undu wa karira karia ke handu hau ni handu ngithiugure no ngikenda kugura tu float tatwire hau wake uguo kamucie ucoke hau hangi urithagirie tuguku ni kundu ngithie no seto wega muno no seto immediately kundu kuu kwina thitima tondu thitima ni cikinyite kuo kwina mai na kwina maundu mothe maria marabatarania barabara ni njega na brotishi ndrakwenderia brotishi na title ndrakwenderia ciringi 395 including title deed wagura cash ni 395 na wakiriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 450 ukagira deposit ya 1,100 balance ukarihana mieri 6 wihike na ihenya murata wakwa ndiri na broti nyingi ndiri ona tunini tu hurana beno 0715999909 na nini nguraga no hurire nie personal na 0724 33313 0724 wakihura namba icio undu kiuria giothe ugikorwo wina kio undu wothe ugikorwo ungienda gucokerio ni ukuria ciuria wenda map uheo wenda guthie site ni ugutaririo wega wonda guka office kuria thika building itago MCO Plaza building ni ugutaririo na weka uguo ni ugukorwo wigirire na handu haku handu genuine na ndi thengio muno ni undu wa gutwarana nanie na muthenya wa muthiru ndina rugano rina urutani munene muno rugano ruru ni ngwenda turuthikiririe wega no ruthikiririe wega ona we mwiroreri wakwa nigetha ririo ugakorwo hihi ukenda guthikwo kwa mutego-ini tocio kana irima-ini ta riu ukamenya kana ukaririkana ukaigua atiri ndaiguite undu toyo gwa SYMO tondu andu ni mekoraga ni maingiririe undu matakumenya ugakora we ni waingiririe undu-ini ucio
na waingĩririo kahora by the time uroka kurealize na rĩngĩ waingĩrio nĩ mũrata waku kana mũciari waku kana mũndũ wanyu ugakora no especially andũ aya wĩtĩkio ugakora no waingĩrire wĩtĩkio-inĩ mũru wĩtĩkio-inĩ wa ũrutani mũru wa shaitani nĩgora mũikare hau tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ nĩgetha mũrata wakwa wĩrute ũngĩkorwo wĩ handũ ta hau umenye atĩ ũgereire njĩra ya rĩũrĩro na tũtanagĩthikĩrĩria rũgano definitely nĩ nyendaga gũkwĩra njĩra njega mũno tondũ nĩ nyendaga ũgekĩra tũbandos wega tũtigathire twathi kwambĩrĩria rũgano rũrũ na tũbandos tũingĩ gwĩkĩra by the way gũthikĩrĩria rũgano rwa ithaa rĩmwe na tũbandos twa 20 tũiganu tondũ no ũkĩgũre twa 20 twa ithaa rĩmwe ũthikĩrĩrie rũgano wega rĩu ũgĩkorwo ũrahũthĩra raini ya Safaricom kana ya Airtel kana ya Telcom raini o yothe ũrahũthĩra ĩrĩa ũrahũthĩra ona angĩkorwo wĩna raini igĩrĩ cia Safaricom rĩngĩ ĩmwe ĩga thimũ-inĩ kau kangĩ na nĩ ũrenda gũ top up airtime ndĩrenda gũkũhe njĩra njega mũno ũrĩthiaga kwa M-Pesa ndĩrakũhe njĩra ya gũ top up kana ya gwĩkĩra credit kũhũthĩra M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ kwa lipa na M-Pesa ũgacoka ũgekĩra kĩndũ twĩtaga pay bill wahihinya gwa pay bill ĩgakũrehera kĩndũ ĩgakwĩra enter business number ũkahinya hau ha enter business number ĩrĩa ndĩrakũhe nĩ 193 ĩno ndĩrakwĩrire nĩ hũthũ mũno ti ũtinda ũkĩhũthĩra icio ingĩ tiga hũthĩra ĩno rĩu ndĩrakũhe ĩno nĩyo hũthũ na njega mũno na credit wekĩra immediately ka reflect hau ũkiuge okay wekĩra 193 ũcoke rĩu wetio account number ĩkĩra namba ya thimũ ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra airtime kana hihi nĩ mũndũ ũrenda kũgũrĩra kana nĩ mamu wanyu ũrenda kũgũrĩra kana nĩ mũthuri waku kana nĩ mũtumia waku kana nĩ mwana waku kana nĩ ũguo maũndũ macio mothe ĩkĩra namba yake ya thimũ kana wĩkĩre namba ĩyo ũrenda gũ top up mĩkĩre hau wamĩkĩra uge okay woga okay ĩkĩra amount credit kĩrĩa ũrenda kũgũra then wĩkĩre pin yaku wekĩra pin tondũ rĩu nĩwe nĩ njũĩ mwĩrore ndenda ũgũre credit ĩyo nĩguo rĩu twĩrorere rũgano rĩu gũra bundles iria ũrenda kũgũra na nĩwe njetereire ũguo njetereire rĩu no wagũra rĩu reke tũgeithio nĩ mũgeni witũ atĩre marĩtwa make na kũrĩa umĩte na tucoke tuthie na mbere mũgeni witũ wĩ karibu sana thengio mũno SYMO K na wĩigue wĩ mũciĩ na wĩ harĩa hagĩrĩire thengio mũno nĩ ndamũgeithia eroreri a SYMO K mũrĩ kũrĩa guothe mũkĩrĩ niĩ njĩtagwo Joseph Kino wa Waititũ Waititũ baba witũ etagwo Waititũ itakĩ kana gũkiuma na kũu twakĩrĩ andũ amwe niĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri Mĩharatĩ kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo o ta ciana iria ingĩ na ngakĩrerwo oro wega nĩ aciari akwa baba na mami onokorwo nĩ makĩrĩkirie gũkĩndiga mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩyo baba witũ agĩkuire 1997 na 1997 hĩndĩ ĩyo twarĩ twana tũnini mũno tondũ ona tũtioĩ gĩkuũ nĩkĩ nĩ harĩa ũkoragĩrĩra ona nĩ mũraingĩrĩra rungu wa ithandũkũ mũkaimĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiakĩmenyaga gĩkuũ nĩkĩ na kĩrĩa gĩgĩtũma baba witũ akĩrĩkie gũkua akuire nĩ mũrimũ ũyũ wakĩũragaga andũ warĩ wa HIV na mami witũ akĩrĩ oro kũu tondũ mami witũ akĩrĩ mũhonoku na baba witũ arĩ ndereba wa marori maya ma barabara rĩu nĩ agĩthiaga agaikara kwa ihinda iraihu agĩgoka nake mami witũ agĩikarĩte oro hau o ta ũrĩa mũndũ akĩrĩ mũhonoku agĩikaraga agagĩeterera mũthuriwe no baba witũ nĩ agĩthire agĩgĩũka na agĩkĩmũgwatia mũrimũ narĩkia tũrĩ o anini hĩndĩ ĩyo twagĩcokire gũka gũkĩmenya ũhoro ũcio thutha na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkĩririkana gũtiakĩrĩ ndawa kĩhinda-inĩ kĩu mũrimũ ũcio wakorirwo wakiumĩra na agĩgĩũka baba witũ agĩkua no matiganire na mami na mĩaka 5 nĩ ndirikanaga wega tondũ nĩ twathĩnĩkire mũno tondũ hĩndĩ ĩyo mami witũ nĩ agĩcokire nake akĩrwara nĩ ndirikanaga wega arwarire ambire akiumĩra ihũha mami witũ tondũ baba witũ githĩ ndakĩrĩkia gũkĩhurũka nĩ agĩkua rĩu tũtiagĩtigwo na mami na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe tũikarĩte hwaĩ-inĩ agĩtwĩra hena ihũha rĩaumĩra na rĩakĩrĩkia kumĩra nĩ akĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ agagĩthĩnangio nĩ mwĩrĩ
na aya angĩ nĩ mathiaga cukuru na niĩ twagetigagwo nake mũno ngagetigwo ngĩkĩmũrora na nĩ ndirikanaga rĩu mũrimũ nĩ wathire ũguo ũkĩmũhotereria mũno na akĩambĩrĩria kumĩra ironda mwĩrĩ rĩu aca arĩa marĩ akũrũ rĩ nĩ mathiĩte mawĩra amwe makoragwo mwena wa Eldoret na rĩu tondũ ithuĩ twagetigĩtwo hau rĩ rĩu niĩ nĩ ndatĩraga cukuru mũno nĩ niĩ ndakoragwo ngĩmũrora na nĩ ndamuhihinyaga ironda ciaumaga mũno mahira mwĩrĩ na tũgĩgĩikaranga nake ngamũhũragĩra nginya nguo na niĩ ona ndiagĩcokire atĩ ngĩkiuga atĩ nĩ ndakĩrwara tondũ ngĩrora na ndwara ciakwa ũrĩa nengaga ndamuhihinyaga mũno mahira na mahuha mau ma mũtwe no nginya mũtwe no rĩu ndaramenya thĩna nĩkĩ no rĩu agagĩcoka nĩ agĩthiaga gwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ athiaga na gũkũ wa miti shamba na gũkũ Naikuru na akaheo ndawa aheo ndawa rĩu nĩ twagĩikarire nake na nĩ ndirikanaga tondũ mami witũ arĩ mũhoi mũno arĩ atumia aya nguo ndaihu athomaga kanitha wa Ambassadors of Christ Ambassadors etagwo kanitha wa Ambassador na nĩ ahoire Ngai akĩra Ngai mũthenya ũrĩa Ngai witũ ngarwara cũthĩrĩria wone ndirathiĩte ngagana na mami witũ nĩ amenetwo mũno family-inĩ ya baba nĩ amenetwo mũno rĩu nake cũcũ nĩ amũrumaga mũno na baba witũ nĩ athiaga aikara mĩaka 5 agoka no akĩrĩ na tũbeca mĩaka 5 atarĩoka na nĩ akĩrĩ na tũbeca we no nĩ ahikĩtie atumia angĩ rĩu nĩ athiaga akaciara na atumia na kũu akarehera mami ciana tondũ tarĩu gwitũ kwĩna mũtumia wa mwana wa Mũbaruia mamu wao tũtiũĩ athire kũ kwĩna ciana 3 cia Mũikamba ciarerirwo no mami mamu wao nake orire mĩaka ta 30 mĩthiru tũtiũĩ athire kũ rĩu nĩ andũ anene rĩu thaa ici nĩ andũ anene ona kana kamwe nĩ niĩ ndĩraikara nako ka mwanake wa mũtumia ũcio Mũikamba tondũ nake mamu wao nĩ arakoretwo ahurũka na karĩ kana kanini mũtumia rĩu wa mwanake rĩu wa mũtumia ũyũ wa Mũikamba rĩu nĩ niĩ ndĩraikara nako kwarĩ na kana kamũnjaruo kwarĩ na kana ka Mũbaruia kwĩna ciana 3 cia Mũikamba na kũrĩ angĩ mathiathangĩte ũguo ona nĩ ũngĩathire itũũra ũguo ta rĩu cũcũ nĩ atũtaragĩria agatwĩra ciana cia mũndũ mũna ũngĩrora nĩ mũhanaine na ta rĩu tũgĩthiĩ cukuru tondũ twageraga oro njĩra ĩyo tũgĩthiĩ secondary rĩu arora ciana icio Yesu ũkona ciĩna maũthĩ ma gwitũ ũguo nĩ ahurĩte mbeũ biũ werĩ nake arĩ njamba arĩ mũndũ warĩ mũthaka na tũgĩgĩikara mami witũ nake agĩgĩkĩhurũka no nĩeraga Ngai wakwa ingĩkarwara tondũ ndithiĩte kwagana na ndiaganĩte ndikanakome gĩtanda-inĩ na ndikananine ndukũ 3 rĩu mami witũ arwarire to mũthĩ thaa 9 ndukũ ya 3 thaa 9 thutha wa gũthumbũrwo rĩu nĩ mwĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa thaa 9 ndukũ ya 3 na nĩ ndirikanaga wega kwarĩ Jumaine ndĩ class 8 tondũ tũgimaria agĩũka rĩu akĩrwara twagimara tũrĩ atatũ niĩ tũkoragwo tũrĩ a mahatha na mwanake ũngĩ na gũkũ mwena wa Marindi na kũu ũguo rĩu twakĩgimara agĩgĩũka agĩkĩhurũka ahurũka andũ a itũũra nĩ marĩrire mũno tondũ mami witũ nĩ endetwo mũno nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa arĩ naguo na andũ gũkũ itũũra-inĩ nĩ maroraga makona nĩwe arathiĩ akareherwo ciana na nĩaracirera wega we ndarĩ na ũru na baba witũ atanakua nĩ atigire era brother yakwa ũrĩa mũkũrũ ndinaracĩria mamu wanyu ona na tondũ ndinaracĩria mami wanyu mũgatigĩrĩra nĩ mwaracĩria nĩ mwaracĩria mami wanyu na tondũ my brother ti mũndũ warĩ stable ithuĩ tũrĩ o gũkũ mami witũ akĩrĩkia gũkĩhurũka tũkĩingĩra form 1 twathomagĩra primary yarĩ hau yetagwo Bodeni na mami witũ agĩkĩrĩkia kũhurũka tũgĩkĩingĩra secondary yarĩ hau yetagwo Mahĩndũ handũ twathiaga kilomita 7
kwa kuthie na kuinuka kilomita 7 okay na twi guku tondu twagitua ya nonga makiri guku matire guku tutu tunini hari na kamwana gaka ka mutumia uyu mubaruia na hari na kahinga ndagaitu okay makioyo magikuo ni ya shushu acio magithie kurorwo ithue twatigwo guku na my brother uyu turi a mahatha okay nona riu twatigwo na my brother uyu turi a mahatha ri rucini tuokagira tukehariria tuguthie kilomita 7 maguru twathie tugagithoma waini tondu gutire mundu murigikora ni amurugeire kana kwina kindu gia kuria ri tugagiuka okay tugatengera tondu toima cukuru thaa 11 tugatengera kilomita icio 7 nigetha tukinye mucii twakinya mucii tukoya macembe migunda ya nakuu gwitu ni minene muno tugaikuruka kianda twaikuruka kianda ri tugathie tukarima ithaa rimwe kana mathaa 2.5 riu twaingira twakinya thaa 11:30 tukaingira ringi thina 11:45 mugunda tukarima nginya thaa 1 kana thaa 1:30 tukoimira twaimira ri nonga kwi mundu turikora turugeire umwe agathie haria metha-ini guthoma uyu ungi nake akaingira riko okay muturire niguo wahanaga turi o hau ri ni twagithia gugicera ngoguo gwa shushu ringi kwina get together na riu guku ni urona ni kugeire na thina ni turatarukiirwo andu aitura ni njui kwina andu mangi testify uguo ni mona ni tutarukiirwo muno ringi nduri kiratu ni kiogomire magatugurira niguo ringi mubuto ni utarukire nduri shati magatugurira na tugigithoma uguo na mathina tugithoma na mathina tondu ni ndirikanaga ni twaingatagwo ukaigatwo tukarima tubebe turia twarima tukendia tugeka atia tugacoka cukuru tungi ni twareithagia tuguku twakendia tugacoka cukuru niguo na tugigithoma uguo tugithoma tugikirikia form 4 twarikia form 4 ri tugithii gucera guku gwa shushu ri ni twacamanirie na nko yakwa brother ya mami witu wari mwena wa Mombatha okay na guku Mombatha thiete ri ni ahikitie mutumia na mutumia uyu ri amuhikitie na ciana ciari ng'ima riu twi guku twacamania nake tugikimuthaitha tukimwira anko ri no twende kwiruta wira wa makanika tondu we ari ndereba arutaga na ngari cia Arusha tene muno na agigicoka agitiga wira ucio kambuni ya Arusha agiuka guku acoka guku Kenya ri ekumwena wa Mombatha ri akiri mundu ari makanika niguo twagicamania kuria gwa cucu tugikimwira ihi no tuke kuu ugikoragwo hindi o mokite mena tata mutumia uyu riu wake ahikia kuria Mombatha twacamania nake ri tugikimuria atiriri no tuke kuu ugikoragwo nigetha tubundithie wira wa makanika agigitwira hindi o twari form 4 riu ni gukiuka turagiuka kurikiriria tugigithie tugigicamania agigitwira ihi ni mugoka hindi o gutiari thimu muno no ni kwari na tuthimu 1 2 3 na tugikimuhurira twakirikia form 4 tugikimwira ihi ni turenda guka nigetha tuke tugiki atia tugifundithie uria twakiririe uhoro wake niguo wa makanika na ithuĩ agigitwira ni sawa niguo no ithuĩ twathiĩrĩ tutiamenyaga thĩna ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ mũciĩ ũyũ tondu kwĩna thĩna wĩkuo mutumia ũyũ wake rĩ arutaga wĩra wa kũhoera andũ ni pastor ari pastor wa kanitha ucio riu twagithire tugigikora niguo no riu eri ni etigagira tondu mutumia uyu ari na ciana ng'ima ahikitie riu twagithie ri tutiagithie agigitwira ukai we augite twathie gucera na twagikinya ko augite mwathi gucera ndarauga mwathi guikara we ndaugite twathie guikara na tugigithie tugikiaica ngari twa connectaga wauma Nyandarua gathie na Ikuru riu ukoya cia guthie Mombatha tugithie tugicuka Mwembe tayari tugigikigirwo twathie twakinya kuria ri muthenya uria twakinyire wa mbere ri riu akite nyumba no naguo kanitha ri ukuma kageti hau uingire kanitha
nyumba ikanyitana na kanitha. Nyumba ikanyitana riu na kanitha. Na aniko uyu ri ndakinya kuu ri ni twaingiranire muno. Ona he thiri nyingi muno aheire cia kundu kuu. Thiri nduraga nacio muno. Riu twathie kuu ni twakorire thiri njuru. Thiri riu cia mutumia uyu. Maundu moru ni maundu matari mega. Tondu ni twaingiranite nake muno. Na twaingirana nake ri riu twagikinya kuria ri ni twakorire kwari na andu mahoyaga kundu kuriku. Na mutumia wake no Mugikuyu? Ni Mugikuyu. Aumite na guku mwena wa Murang'a. Twakorire andu ni twakorire athuri ta atano mari kuu kanitha-ini ucio mekirite nguo makuo ma white no makomete kuu. Riu thi tugikiona ni kundu kwega tondu no agikora andu a Ngai. Athuri kwanza mena ngozi. Athuri mena kiria na ni maraima hau hari na kanyumba gakitwo hau kari kagaru. Riu ni mauma kuu nyumba iyo magaingira kanyumba kau kari kagaru makahoya magacoka guku kanitha-ini. No ithi tutiramenya andu aya ni kwihinga mehingi. Tugigiikaranga no na riu no turagithie kuria kanitha. Tugigiikaranga riu twaikaranga ri niguo twerirwo atiriri guku andu ni mehingaga kuria na kunywa kia hinya. Riu ri we tondu wina thina ri na ni wathie wagitonya kuria ri thina githi ndugugituma ogeke uria kurekwo. Na hindi yo na ithuĩ tutikiri ohigiriru turi andu oro anini to ni hindi twakiumira kundu kuriku twaumira kiria twaumira cukuru na twathie twagitonya kundu kuriku kuria na urio munini na guo thina kuria ri ugiakanire ta mwaki. Na riu ni urakirigwo atiriri wakiuma guku ri ugucoka ku na riu guku ni urakora ni kurari o wega tondu riu andu ni meta riu turi o kuu ni wakoragirira andu kwina andu maroka kuhoerwo kundu kuriku na riu magiuka kuhoerwo ri ni maroka na mutu ni maroka na cukari magoka na macani kwina nginya thamaki. Guku ni kwega. Ni muraria wega murakiria wega na mukanyua. Riu ri tondu aniko witu akiugite tuoka gucera ri tukirwo ihinda rigikinya ni twerwo ni tukuinuka jambe njoke na thutha. Riu ri ngithie hari iritu aria tukimera atiri ithu aniko aratwirite atiriri tuoka wira. Riu airitu a mutumia uyu tondu amuhikitie na ciana ng'ima. Tukimera ithu tureritwo tuoka nigetha twike atia tuke twirute wira twirute kothi ya makanika. Na niko ni akiambiririe agagitutwara no turakihoya guku ni urona ni turehinga kuria na kunywa na tukiingirana muno na anko uyu wakwa. No riu twi guku ri kwina andu urakorera ni maraima oguo ndirakwira magathie garu magacoka kanitha ku na tukiambiriria kwihingithio kuria na kunywa. Na tuikarite kuu gugituika atiriri roho ni araria. Nona twaina tukaina riu tutiagithie kanitha ndukiri oro hau nja tugakiina ngakorera tondu my brother uyu ni twendete Ngai muno ikuringana na mithingi iria ithuĩ twarereirwo mithingi-inĩ ya andu mendete Ngai andu marahoya Ngai andu moi Ngai no. Wona muturire-inĩ witu riu my brother uyu turia mahathari ni endire kurika kuria muno na ngimuhe warning ngimwira atiriri ni ndamwitanga mwira atiriri tiga kwenda kwamba kurika kundu guku muno ni witikio-ini uyu wakora tondu ni areririria guikara ta andu nie ni ndagia na nganja naguo muno na nie Ngai anga ni ahete knowledge tondu ni nyendaga itanathie kuingira handu ri nyambe guthoma handu hau uria hahana tondu wahota guthie urike handu na nduramenya handu hau na ningi ri mundu muhoi muno ri Ngai ni amuheaga roho mutheru wa gukura na maroho na kumenya roho na kwenda kumenya roho ri uraruta handu hau wira ri ni roho hana atia. Riu my brother ni arika kundu kuriku ni arika kundu kuria tukiina ri tukaina ambia gwika atia arika riri ni eririria andu aria uria mahana.
Na riu tondu aniko we ni aithe tutiakiambiriria gutonyana nake ngamwira atiriri nie fundithia wira wake wa makanika uyu my brother turia mahathari dimenya ni roho ri kwa harukirio na roho uyu ri ukihana ta wa twamurania nake in fact turia mahathana tutiaiguanaga twiku kai yes tutiaiguanaga ona hanini okay riu tuinite tukaina na tondu thakame ni nditu ugakorerera atiriri my brother ni ambiriria guthiururuka rurire mwi kanitha ini ni ambiriria guthiururuka akagwa thimbu wa agwa thimbu ri my brother akomagara akomagara na ni eguikarani riu ni roho wa munyita kana niki nie ndikumenya ni roho hana atia okay na o magara ri nie ngagia na githiniko kiari kinene muno niguo no ndoria nderagwo atiriri ni roho mutheru wa Ngai ureka atia uraruta wira na ta uria kirikaniro gitwirite mundu gwitwo SYMO ri ati roho mutheru wa Ngai ri akoragwe mukindireku muno Ndiye kana ni urona kugo riri arikia gutonya thiine waku ri ndangiruta wira ta roho wa daimono tondu ni ukuririkana hindi ria Jesu Kristo athire kuruma daimono iria ciari thiine wa mundu ri acirire uma cigitonya thiine wa ngurwe na ngurwe ni gutengera ciatengerire muno cigika atia cikigwa ruwi kugo roho mutheru wa Ngai ri ni mundu muhoreru muno no ngithoma uhoro wa roho mutheru ri hindi ria arikia gukuharuka ri niguo ewa arikia gukuharuka utonyaga ukaigua he kindu giatonya thiine waku na wambiriria kuhoya ri uhoyaga wi mundu mukindireku okorwo hetwo kiheo gia kwaria na rurimi ri ukambiriria kwaria na rurimi na kirikaniro ningi gitwiraga atiriri angikorwo ni waihurio na roho mutheru wa Ngai ri na ni uraria na in tongues ri no nginya hakorwo he na mutauri niguo onoko kuri andu maheagwa iheo maita meri ni araria na thiomi na agacitaura na no nginya hakorwo he na mundu gwika atia ugustawra reke tume hau ru we ni wonire roho uyu ti ni ndonire roho uyu ti roho mwega niguo uyu wa mung'ang'atharia uyu wa mung'ang'atharu akagwaga akang'ang'atharaga no ni araria okay no aria ri mutumia ori ari niwe urataura thiomi riku mutumia ru wa mama wanyu yes niwe kusema huko niwe kusema okay na tugeikaranga we makiuga ni marenda muiritu okay kwenda muiritu wa wira okay kwi muiritu twahurire thimu na akireho nginya na kuu etagwo Jerry aimire na kuria mucii aimire na kuu mucii na akiagiuka oka nake ni eririria ogutonya ku guku agutonya guku riu ri ni tuguikara my brother agaking'ung'uthara agacoka agokira guku ni muraria wega ugituika atiriri roho mutheru aiga atiriri thini irathira aya roho ni uga thini irathira riu hindi yo niri hindi yo kwari 2008 hau uguo 2008 2009 okay I can't recall well tondu ithio twarikirie 2007 secondary classes ciari kaisi ciari cia 208 ri niguo twathire Mombatha okay ugituika thini irathira na yatuika thini irathira ri tweragwo thi irathira ithue haha turi kanitha-ini na nyumba ri yoyo iguru thi yathira ri tucokio thi twambiririe guciana na ringi inyue yes uguru inyue mutirathira ithue tutiguthira hau hatiguthira hau turi riu hatiguthira no thi yothe ni guthira riu no wakana urathi ucio ni mutumia uyu okay na andu magitikia riu andu matikirirwo riu matiragiuka guku gakirathirwo we ukarathirwo ukerwo roho aiga waga kugaruruka we ni ugukua we waga gwiko we ni ugukua niguo roho araiga na tugigithio guo thi ni guthira andu makirwo mendia indo ciao cia nyumba ciothe marehe kundu kuriku marehe mbeca kundu kuu ugakorerera mundu ini na kwari na andu ingi kanitha yo kwina andu
Andũ mena indo angĩ nginya marĩ na indo ciao na angĩkorwo nĩ ũndũ ndĩrahenania rĩ kũrĩ na andũ ingiuga marũgame na maingatirwo ro ũguo makĩragwo roho nĩ aigane magimara maumagare andũ makĩendia indo ikirehwo kundu mbeca ikirehwo kundu kuriku na tondu thĩ nĩ ĩrathira rĩ andũ megwĩka atĩa gũkĩrwo kũgũrwo irio ikĩgũrwo ngano ciarĩ nyingĩ mũno na makonia ciaki iria tũrĩrĩaga waka iria rĩu thĩ gũgĩcokereria gũkĩgũrwo mĩtu gũkĩgũrwo macukari gũkĩgũrwo indo cikĩigwo kanyũmba kau getagwo Garu no reke ngwĩre roho tondu Ngai witũ ndehĩngĩcaga nĩguo na Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ nĩgetha andũ makorwo magĩthoma tũtianinire mweri indo icio itarĩtwo ciothe kũrĩo nĩkĩ nĩ mbũca ayayaya rĩu twaheagwo irio tondu rĩu nginya mathaburia magũrĩtwo manene rĩu tondu mwĩ gũkũ nĩ ndirikana manginya kũrĩ andũ marwarĩire kũu na rĩu njũria atĩrĩrĩ tarikirie mwerwo thĩ nĩ igũthira rĩ hĩndĩ nĩ ikinyĩte ndĩrathira rĩu mũrerwo atĩrĩrĩ ĩgathira mũthenya mũna ihinda rĩna yakinya hĩndĩ ĩyo rĩ roho nĩ aiga atĩrĩrĩ andũ merendwo mamba marorwo kana nĩ megwĩka atĩa nĩ mekwĩrira andũ nĩ mekwĩrira ugakorerera mwĩ kũu ta rĩu ũkerwo we waheo bũrũri wa Tanzania niĩ ndahetwo bũrũri wa Tanzania ĩthĩ yathira ũngĩakaheo Morocco ũngĩakaheo kũndũ kũna rĩu kũu nĩkuo mũgathiĩ kũhingũra makanitha nĩgetha mwĩke atĩa rĩu Tanzania nĩ yaku ĩiga yes we nĩ ũgatuĩka president wa kũndũ kũrĩkũ rĩu ũiguaga atĩa SYMO ndĩrakĩona nĩ roho wa kakara ndĩrĩkĩrega kũu thĩna naguo SYMO na andũ arĩa marĩ na mami kũrĩa nĩ agĩkuire baba nĩ akuire ndũrĩ na andũ na mathĩna rĩu na mũkũrĩa rĩ makanĩte ta mwaki ndũrĩ na andũ anyu na nĩ kũrĩ andũ maretĩkia ũhoro ũyũ ĩni me kũu rĩu we waheirwo Tanzania niĩ ndahetwo Tanzania Kenya yarĩ yao tũgacoka Kenya yarĩ rĩu yao rĩu Kenya nĩ yao rĩu Kenya kanitha ndũkĩrĩ Kenya nĩguo rĩu Kenya nĩ wa mwene rĩu kanitha aniko yakwa rĩ rĩu nĩ wakĩigua rĩu twagĩikara gũkũ rĩ nĩ tũrauma tũgathiĩ nake hĩndĩ ĩno twerĩo twendie indo rĩ tũgĩũka tuoka rĩ twerwo andũ mendie indo aya angĩ mendia ithuĩ tũkĩrana na aniko yakwa rĩ tondũ twarĩ na instrument twarĩ nacio na aniko nĩendete wĩini mũno na niĩ nĩndendete wĩini mũno rĩu tuokire gũkũ mwena wa Nairobi agĩkĩmahenia akĩmera indo ici rĩ njetheire mũgũri gũkũ Mombasa na itinona mwene tũgwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na Jose mwena wa Nairobi nĩgetha tũthiĩ tũkendia indo irĩkũ tuoka hau nĩho tuokire nĩ twerutaga nyĩmbo nginya twĩhithĩte mũno twĩhithĩte mũno ũtarakĩendwo gũkũ ũkorwo wĩna kaũndũ ũreciria na nĩ ũrerwo nĩ ũgũkua rĩu tuoka Nairobi rĩ twerutaga nyĩmbo na tũrĩ o kũu ndarĩ mũndũ warĩ mũhoi mũno na ngũcokie thutha rĩ andũ nĩ meragwo atumia matigakomanie na athuri ao athuri nao matigakomanie na athuri ao na atumia ao SYMO tanjĩra atĩrĩrĩ mwĩna mũthuri nyũmba wĩna mũtumia nyũmba no roho araiga mũtigakomanie nĩkĩ niĩ ngĩũka gũtaũkĩrwo hihi ndeciragia atĩrĩ no ũko gũkũ kwarĩ na maroho tondũ gũkũ kwĩ nyau yararaga ĩkĩgamba ũtukũ na mũthenya aiya mũciĩ ũcio ndeciria hihi no ũko maroho maya rĩ mokaga hihi ũtukũ magakoma na andũ arĩkũ nĩkĩo marerwo matigakomanie atĩ kwĩ nyau yagambaga mũno rĩu niĩ na niĩ ndarĩ mũheni karumu karĩa ndahetwo rĩ ndathiaga o thinacara yakinya ngathiĩ ngehingĩra ngarĩra SYMO ũkĩhoya kana ĩni ngĩũria Ngai ciũria ũyũ mũrũ wa maitũ nĩ tũhĩngĩcithanirio nake tũtiraiguana na tũrĩa mahatha we nĩ aingĩrire ũndũ-inĩ ũyũ tũgĩthĩnĩka andũ rĩu makĩrwo tondũ thĩ nĩ ĩrathira matonye kũndũ kũrĩkũ rĩu irio ciarugagwo kũu nĩ ndĩa nĩ thuthi mũrarĩa irio cia mbũca yuyu wauga thĩ nĩ ĩrathira rĩ we nĩ arendi indo ciake ndekwendia kĩrĩ Jerusalemu gwetagwo Jerusalemu
ndekwendia ciake ni inyuĩ mwendie mũke mũingĩre kũ na ngĩkorwo nĩ ndĩrahenania kana nĩ ndĩraria ũndũ wa maheni Ngai ũrĩa wonaga arĩ matu-inĩ tondũ SYMO matukũ maya nĩ matukũ mena marigĩrĩrio mena mathĩna maingĩ mũno nĩ matukũ ma marigĩrĩrio andũ nĩ maratonyio thĩna-inĩ andũ nĩ maragerera ruo-inĩ na maũndũ mangĩ moru magongona makarutagwo magongona mategainie na wega wa Ngai no angĩkorwo wĩ mũndũ ũihũrĩtio na roho mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmenya nĩ roho ũrĩkũ ũraruta wĩra tũrĩ o gũkũ SYMO mbũri ciathĩnjagwo ciĩ ng'ima mbũri ĩgathĩnjwo ĩ ng'ima cikagũrwo ciĩ mbũri igĩrĩ ĩmwe ĩgathĩnjwo harĩa mbere harĩa mũtumia ũyũ araikara rĩ kĩgongona-inĩ hakenjwo irima mbũri ĩgathĩnjwo ngũikare ho ĩgacinĩrwo hau yacinĩrwo hau ĩgathikwo gĩtĩ kĩrĩa gĩkaigwo hau ta njĩra nĩ igongona rĩhana atĩa ndĩrathĩnjwo mũrĩe yacinwo ĩ ng'ima yatuĩka mũhu ĩgathikwo hau na nyama ciothe ndĩnarutwo kinya rwa nginya maguoya no gũtinio yatinio tu mũtwe na thakame yaitwo kĩgongona-inĩ ũcio kĩrĩ ũrogi ĩgacinĩrwo harĩa yacinĩrwo harĩa gĩtĩ gĩkaigwo harĩa mũgaikara ihinda ta rĩa mweri ĩgathiĩ hakenjenjwo harĩa mwena no rĩu ĩno yathĩnjwo rĩ harĩ na ĩngĩ gũthĩnjwo mũrĩanĩre mũrĩ o kũu kanitha-inĩ ũcio ĩgacoka rĩu mũhu ũrĩa ũgathiĩ ũkenjwo ũgekĩrwo kĩbũyũ ũgekĩrwo maĩ ũgathukwo tondũ wathikĩtwo na kĩ mbũri githĩ ndĩacinwo nĩ ng'ima yacoka wahumbĩrwo na tĩri gĩtĩ kĩaigĩrĩrwo harĩa rĩu mũgũikara ihinda rĩakĩrĩ o mũgĩthiaga kanitha mũkĩrutagĩrwo ũrathi ĩgacoka gũkerwo atĩrĩ roho waiga mũhu ũrĩa ũrutwo harĩa ũgekĩrwo kĩbũyũ ũgekĩrwo maĩ ũgathũcwo o mũndũ gĩkombe mũnyue mũhu ta njĩra kĩa mũhu wa mbũri ndĩraria ũguo ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai na nĩ mũkũnyua andũ makanyua no niĩ ngaigua ndarĩrio na mũgambo ndirakũhitha ngoya mũhu ũcio ngathiĩ ngawĩiga rungu wa gĩtanda ngetua nĩ ndauma naguo nja ngathiĩ ngawĩiga rungu wa gĩtanda hwaĩ-inĩ ngawĩita Ngai karĩ ũndũ mũgaikara kũu mũgaikara mũkerwo roho nĩ auga roho igũ andũ aingĩ magathĩnĩka mũtiĩthiĩ thibitarĩ andũ nĩ marwarĩire gũkũ woneka rĩu nĩ wahotwo we ũkerwo andũ makerwo ũkoywo ũgacokio kwanyu nĩ ndirikanaga kwĩ mũtumia warutirwo kũu nĩ andũ agĩtwarwo mwena wa Thĩka nĩkĩ arwarire mũrimũ ndiĩ kana nĩ kũhingana matũ kana nĩkĩ kũhingana matũ twĩ kũu tũikarĩte kũu rĩ gũkĩgĩa na ũrathi ithandũkũ rĩa Mathani Ngai nĩ rĩragĩrwo ithandũkũ rĩa Mathani nĩ rĩkũrehwo kũndũ kũrĩkũ mũgĩrĩgĩre kũ Israeli kana kũ twĩ Jerusalemu gũkũ rĩu tũrĩ nĩ Jerusalemu ithandũkũ rĩa Mathani tũrarĩgĩra Mount Kenya ala tukĩrĩhĩrwo tigiti niĩ my brother na mũthuri ũngĩ tũrĩ atatũ nĩ mũkũhota kũrĩkua twathiĩ kũtũ ithandũkũ rĩa Mathani rĩkũ na nĩ kũmwathi na my brother ũyũ nĩ akĩharũkirwo nĩ roho ũrĩa nĩ ndirikanaga twambire tũgĩthiĩ rĩa mbere SYMO tũkĩrwo twathiĩ gũthigana itũũra rĩrĩkũ Mount Kenya kũrĩa tũgathiĩ kũgĩra ithandũkũ rĩa Mathani na my brother ũyũ aharũkagwo nĩ roho SYMO athiaga nĩ ũrĩ wona ũrĩa ngari ĩthiaga na nĩ kũndũ mahuti-inĩ kũndũ thĩinĩ niĩ ndamũiguaga arĩ ona kũu SYMO na nĩ kũndũ kwĩna nginya nyamũ tondũ nĩ twathiaga tũgakora nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa mbogo ciĩ kũu nyamũ ici ciĩtagwo nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ici elephant ici njogu na kai mũkũingĩra atĩa gũkũ kaĩ gũtarĩ na security gũkũ gũtiarĩ na rũgiri rũrũ rwacokire gwĩkĩrwo thutha-inĩ no harĩa mwaingĩragĩra no nĩ hakoragwo hena thigari arabu mũgũcira mwathie kũ no rita rĩa mbere rĩ twatiaingĩrĩire hau kĩhingo-inĩ kĩu gĩa thigari twaingĩrĩire kũndũ na kũu mbere
Riu no amwira muingirire ku. No gugituika atiriri uyu mutumia uyu twi nake riu twamba guthie guthigana itura twi nake eni no tutiramenya ni turi uka gutumwo thuthai turi andu aigana atatu riu mwamba guka riu rita riri muoka muri igana twathiete turi andu mugwanja rita ria mbere nginya mutumia uyu tondu tweragwo namba mugwanja iyo ni irendekana ni roho tugethie SYMO tugethie thabari yari nene muno na kundu kuu ni kwauraga Ngai wa Isiraeli angikorwo muoyo wethagwo guo kaba wikare tugathie matu-ini direct tukaurirwo ni mbura na tondu mitito yarikia gutemwo he hindi mutito ucio mitito yagiririe gutemwo riu ni twakoraga andu matemete mbao ciari nyingi muno kuu matema mbao ri mitito yarikia kugirio gutemwo ri tugakora riu andu riu he mbao matigaga kuu riu mbao icio nicio tukuoya twakie mwaki mbao ciene ti ciene andu rigithe matiaingatwo mutito maigatwo mutito ri maigatitwo hindi yo kwari anga hindi ya Wangari wa Mathai gugituika mitito ni irathukangio muno riu andu maigatwo ri kwi mbao na malogs matigite ku matari maturange riu icio nicio twakagia mbura ya ira yauraga mbura nene muno tugukoma haha kando tondu riu kimwaki ni security ku kana riu ri kai marakimenya no rita ria mbere twathie ri twaingira ri ni gwatuikire kwina andu maingira mutito tugiethwo na ndege no ni twamionaga ikigerera iguru no tutionekanire no tukiumira ri tuokeire njira iria na tukiurio muma ku tukiuga tuma mahoya na guku riu ni hindi turaume muraumira riu hindi muikarire thiku cigana ku nduku 14 days gutari kuria na kunywa no mai no ni reke ngwire ndaigua ndi mundu mweruhirie kiria ndaigua ndi mundu hana tari mundu mweruhie tondu ni ndahoyaga Ngai muno tugigicoka Mombatha twacoka riu hindi no guthigana mwathigana riu tutiagithie guthigana itura kuria tugakigira ithandu kuria Mathani na riu ni mwariona twamba guthie guthigana itura mutinge kire uri hari ro mukarigira riu guku ri kwi kundu kwahanditwo miti yari mingi muno kilomita nyingi muno ukiambata kirima ugathie ukaingira waingira miti-ini ugakora riu ugakora babu mukambata mugatiga mirangi mukambata mugathie mugakora miti riu ino mitungu iho miti ya miaka mingi muno mitungu muno ona muri andu tata na mutingihota gwika ati na niwe yarengagwo niwe atumire kurehe thina riu ri mukambata mugatiga riu miti iyo mugakora nyeki mukambata ni kundu kwina snow mukambata riu mugatiga ningi nyeki ti ati ni kilomita nini mukambata riu mugakora mahiga riu ku mahiga-ini nikuo twathiaga tugaikara riu ni guthigana itura twagithie riu tukirwo roho iga ithanduku riha tugiikara kuu tugigicoka tukiharuruka utuku na muthenya haria mwathie mwakora ngo mugakia mwaki kai mwakuite ibiriti na ki tutiakigurite ibiriti eni tugigiikara tugicoka ningi Mombatha tutiraria na tutiranyua SYMO nginya gwithamba kana gucenjia nguo iria mwathire nacio no cio mwena cio tukiumira kuria ndwi riu ni heho mutingikinunga no riu wauma kuria atonya ngari ugicoka to twakiuma kuria ni tuokaga gakiria hari na gakiria ga shopping center getagwo Kanyoni kanini hau getagwo Kanyoni tugakinyua cai tugakihaica ngari tugicoka o Mombatha tugiikaranga twikaranga tukirwo roho igai thandu kuria Mathani ni muragira riu twatumwo turi andu aigana turi andu atatu nie my brother uyu turi a mahatha na muthuri ungi Ngai ni mugwitikira guthi kuria SYMO inyi mwari aroge
na mugathukio na mukabrainwashwo tugwika atia na thina reke ngwire thina ni moru na nikio urakorerera andu maraingira thina-ini mundu atekumenya SYMO ugakorwo urerwo rehe ciringi 10,000 ngwikire kaundu kana ugakorwo urerwo rehe 100,000 ona tondu hihi we ni urwarire ringi wina murimu na murimu uyu ni urenda uthire ugwika atia ukerwo rehe mbeca cigana ona nigetha nguhoere murimu uhone no mundu uyu ti kindu ari na bata nakio ena bata na mbeca iria uramunengera ti uhoro wa Ngai arahunjia niguo tugiikara kuu tugikirwo no nginya tucoke rumu ria tatu tukirirwo ngari turi andu aigana cianyanyuki tugithie tugicuka kanyoni ni ndirikanaga twacukire ithaa ria thaa kindu thaa 8 cia muthenya tukiambiriria thabari thigari iria ciatuonire ciatwirire atiriri akone mwathire hindi wengi mukiumira ri iyo kuria murienda okay tukiingira tukiambata SYMO rugendo runene miti no ya uria mwathite hindi wengi tugithie tukinogera handu twanogeire ithaa ria kindu thaa 10 mutirete mutinywete mutire nene nako twambire kwihingithio tutanaima kundu kuriko ni mukwambita kwihingithio gukwa kiri kwihinga niguo mugie na hinya rugendo-ini gucokeria Ngai ngatho Ngai arohurukia niko yakwa andu ni acokirie akihuruka miaka ta iri uguo mithiru okay no waigua we ni acoka ingatwo okay ni tugukinya hau ini riu ri ni twambata twakinya handu kaweru-ini twahuruka nigetha tukioe ningi thabari mathaa ma thinacara matanakinya tugikorwo twatiratiruka niguo twikarite othuo mwana witu ndimenyaga kuria mbogo ya ndwiki yaumire mbogo na nui mbogo ya ndwiki iria uria i njuru urari horo wa mbogo ndiraria horo wa mbogo na nui mbogo ya ndwiki uria i njuru takiri wana no buffalo aria mamiwe na githungu buffalo igiuka SYMO tondu twamionire yumiriire handu uguo tutihurukite handu ti ng'ano cia marimu ndiraheana niguo nie ni ndirikanaga ndoire guoko ngwa iguru ngira Ngai ndugaturage baba urotuhonokia my brother nake aikarite haria ri akioya guoko iguru akira Ngai tondu wa uria uturaga muoyo ndukareke tukue muthuri uria nake ri ari na kirikaniro akioya kirikaniro iguru akira Ngai ndaguthaitha Ngai tondu wa uria uturaga muoyo ndukareke tukue niguo mbogo yokire giturora uguo ene yainiria mutwe uguo mbogo we ni uramenya urauga ikirugama ndagika ta 3 itwiroreire uguo igicokia kihura kona yaingihura kona yathire handu ikirugama muti-ini uguo ikirugama na muti uguo itwiroreire atia uguo ikarite handu muti-ini ndimenyaga kuria ngui yaumire ngui kare maundu mariku me guku ngui igiuka ngui yokire tuhitukite ikiharuruka yathire rorete haria mbogo yo yathire okay tukiona mbogo ni ikuruke igithie na kukianda mathaa tugikijereria ningi thabari tukiambata no muguthi andu mucoke inyi mutirona mukwagirwo kuthia nyamu kuria tukirirwo no nginya tuinukia ithandu kuria Mathani na ithuĩ tondu tutire na uru ri Ngai witu ni aratugitira SYMO wiraga mami witu ari muhoi na agikua atigire atwira atiriri wega uria ndiraturite naguo niguo muririagira niguo tukiambata tukiambiriria thabari thinacara itakirira kinya twambambata ri twathire tugikora nyamu ici cietagwo elephants jogu nacio ci handu bara ino turagerera gabara no riu nyamu iturite gabara kuma guku kianda riu twathia na bara icio tugathie na bara icio tugathie na bara icio tukaimira nginya rugongo okay riu twacikorire ci handu gacira-ini citiaturirie matamenya Ngai tugicihituka tugithie gugituka tugiakia mwaki witu tugiota kimwaki kinene muno tondu twathia tugakora mbao mukamundia mbao cigakana na tondu kuu gutikiri na nyeki ri cigwakana o hau area o ciatigitwo gugakia rucini mbura ikaura igaturira SYMO no ukura ringi
Reke riu ngikuhe uhoro umenye Ngai ni munene. Hindi no mbogo eno yatukora haha ri. He muiritu twarehete wa wira kuria. Kuria kujirite moto ari. Uria twaturete kuria. Etagwo Njeri. Hindi no mbogo eno yatukora ri. Twakorire muiritu arugite kiongo. Ati arugite kiongo? Eni. Agurukite? Ala. Tondu ndie kana ni thiini wa roho akiri kana niki ati onire mbogo yukite itukorete na ni amerire oi iyo ya moraga koguo ni oniri ariku kuria hau amionera ni hwagurukiire eni Ngai ahanire taruga kiongo tugiikara twacoka riu twagicoka ri tutiaikara kuria nie twi kuria kirima-ini ngigua ndaririo na mugambo ngirwo umirahi rukuria na kumuikara thiku cigana kuria twaikara nduku 14 o 14 no kwenja turenja mahiga-ini tugiethaga haria twerirwo ithanduku ria Mathani niho riri turenja naki miti ni ndaigua thaingi kuringa we miti Ngai turenja na miti kuo wana kamwaro ndegurauga atia SYMO kairo hore ciria andu aya uraigua maroragagwo na guku andu magana ri kamoragagwo niki aya marehingaga na guku cakora kamaroragagwo niki na riu ni mugwitiria heho yako andu aya matiroragagwo ati tondu ni marenda wathie gwetha Ngai na wathie wina thina riu ri ku kwina heho kwina ki ni muretiria Ngai witu ni atugitirite tugiikara kuu tugicoka twacoka ri riu niguo twerirwo mutinacoka nario tutinacoka nario na kuria ri he kanyumba gathondeketwo hari ithanduku ria Mathani riguka kuigwo na gagathinjirwo mburi nona twacoka riu tugikora ati ni gathinjirwo mburi riu ni gathambitio ithanduku ri kuigwo ku riu twagicoka tiguo make makire no gutikire na communication niguo mamakire makirigwo andu aya moka atia na matire na ithanduku ria Mathani riu turi o kuu ri anga magikiona ni kwambiriria kuhingicana tondu mutinacoka nario tutinacoka na ithanduku gucoka ri ni mugukungwirwo kana guguthie atia tandariria matanagituona na kitu mugukungwirwo nu riu ri aniko yakwa ri ari na murimu wa cukari ni arwarite murimu wa cukari ngakimutungataga tondu ndarakiheo irio guku ndarirugirwo niki tondu kurehi airetu aya nao mamurumire airetu aya twakorire ahikite nao nio mamuritwo haria SYMO kigongona-ini ta he muiretu ndirikanaga muiretu ucio amuritwo guku nyumba eno ri haria table room ri gwatuika athuri matigakomanie na atumia ao ri andu ni maingatwo aniko ni aingatwo kuria mutumia akigura gitanda kiari kinene muno githaka muno akomagira gatanda karia marakomagira ri aniko akiringwo na haria nja kanyumba akomage ha nie na nie hetwo karumu haha mwena uyu niguo muiretu uyu ri niwe wa muritwo wa guthambagia haria no tweragwo haria hatiagirirwo ni guikarirwo ni mundu ni hatheru hena raika maroka utuko magaikarira handu hariku nginya raika maroka magaikarira handu hau koguo hatiagirirwo ni gukorwo hagiikarirwo ni mundu riu harutagirwo wira wa guthambio o muthenya na cumbi Ngai mai ma cumbi ite icio ikahurwo muiretu uyu tugiukira rucini ri hena maritwa arandika ku ararara na ibuku akiandika maritwa tariu ingikuria atiriri unyitithanie ritwa ni ritwa rimwe maringo korika bakara kika nona kiritwa kimwe kina namba ta igana rimwe riu mutumia uyu niwe urathoma agataurira andu uria roho araiga no muiretu uyu wake niwe urarara rucini tugiukire na ibuku hau mugacokaniririo muri inyuothe tondu mwi Jerusalemu maritwa maya magagithomwo magitauragwo o mundu akaheo ritwa riako haria ni ngwirire ni twahetwo ro mundu bururi wake na twi guku Jerusalemu ri o mundu ni araheo ritwa riake he mutumia wetagwo Watharo hari nie ndetagwo ona ndingiririkana ni ritwa ririku ndahetwo SYMO na o mundu akanengerwo kanjo yake iri ari harukagia ukihoya ewe ko mugugiikara na kanjo mukire Jerusalemu haya muri nginya guku muraikara na kanjo yeni
na thenere thira haha mukire giki ati tariki stire cirakinya itire irakinya tukirwo gutikae mundu kugia ukuhikania anake aria the meku na gutire muiretu ukuhikania atumia itu marauma Israeli atumia anyu na thuri urauga atia marumi Israeli marauma Israeli atumia gathirange matare mathukia matare makoma na mundu maraima Israeli na korwo ni ndirahenania he mundu ingi kwira hurira thimu na tutibanganite na ona ti my brother niguo ona ndie twiriga kwaria nake ri akuhe rugano ru niguo tugaikara tukerwo ni maingira meri mokite guka maroka na meri mekuruga ngare DC maingire Indian Ocean atia ana waigua thuri nao merirwo matigakomanie na atumia ao tugeikara muturire ucio tugaikara tukerwo no maroka muiretu riu ndarakiandika riu maritwa maya eno athuri a iretu ya makauma ku o Israeli nona riu tukerwo Biblia no twenayo ni irathira ni turandika Biblia itu iria riu irithomagwo maritwa maya riu nie wira wakwa reke ngwe wira waku riu Ngai wa Israeli Ngai ni atuiguagire tha wira waku ari mabuku maiganago riu nie ndahetwo wira maritwa maria magitaurwo na tondu ni marona ni ndiraregana na roho uyu ri no nginya mangiaheire wira uratuma njikare ha njikare hau niguo tukandika riu ti Biblia turenda riu ikandikwo tukandika maritwa maya tukandika SYMO tukandika ibuku rikaihura rikaigwo tukandika ibuku rikaihura rikaigwo tugithie na mbere uguo tugithie uguo na mbere niguo riu haha ri ni kweragwo gutiri undu mundu angika ku niguo tutiakirwo riu twendie indo tugiukana guku Nairobi tuoka guku Nairobi ri he nyimbo Ngai angurageria niho ndainire riu no mwana kuria riu turi o kuria ri tutiagiuka riu twahenania na nko tuoka kwendia instrument guku Nairobi haha ni huru muga kwendia instrument ni uguo mugiuka kwendia instrument ni mwathiete kirima twathiete kirima na tukaima rita ria mbere tanacoka riu ria keri tuoka kwendia niho Ngai anguriirie rwimbo rwiho ndainire ruinagwo atiriri mimi ninalia dunia hii sababu ya matendo inayotenda kujidanganya kujidharau na kutenda dhambi isiyoeleweka kujidharau kujidanganya na kutenda dhambi isiyoeleweka manabii ni wengi wa uongo wanaoelekeza kondoo motoni ewe panda mbegu ili ubarikiwe na ni kujichanganya na mambo yao ewe panda mbegu ili ubarikiwe na ni kujichanganya na mambo yao mmelichezea neno lake fanya biashara na neno lake lakini yeyote atakayepoteza siku ya hukumu itakuwa gumu lakini yeyote atakayepoteza siku ya hukumu itakuwa gumu hau niho ruandikire rwimbo ruru niho ndanguriirio rwimbo ruru tondu turi o guku karumu gaka ndaheo ndathia thinacara ngathaitha Ngai no ngithaitha Ngai ndi karumu gaka ri ngiuma ndakoraga mutumia ucio ikarite hau nja niguo riu ngira Ngai atiriri Ngai kae utangika undu ngituma baba tume guku niguo riu hindi no muoka kwendia instrument ri niho ndarutira rwimbo ruru na twacoka na master na tukiruta CD ciganona twaruta CD ciganona ri tugithie tugiciendia handu hahura tugineana handu hati kwendia tukineana ithako riria mathire magikora CD cio rwimbo ni rurathako makigwe yo ni thauti ya Jose na Niko yaya maroka kuhoerwo makigura CD imwe magiuka nayo reke kurehe thina reke kurehe thina
kware hethina niki to ni murainire ni turainire na tutiagereirwo ni kuina tutahetwo rutha ni roho riu kuma hau gugituika roho aiga riu twikuria ri njoke hanini ri ndathaitha Ngai ngithaitha Ngai ngimwira Ngai ni ndirenda utuhore no turute haha niguo baba uria nduitwo ahurukire baba uria twitwo kana guka baba riu uria nduitwo brother ya baba yakwa baba witũ akihuruka niguo ndaimire kundu kuriku kuria no ndi kuria ni ndamenyire inywe ndingimuhe thiri to ni ndirariirio riu nuona riu twi kuria ri baba uyu ngitwitwo ndathaithaga Ngai muno riu ngigwa ndaririo na mugambo ihinda riakwa riakinya ni ndiroka gukuruta ha riu baba ucio ndwitwo niwe wakihurukire ngiuma hau ndaima hau ri ni ni ucio brother yakwa tuoka mathiko ri akiuga we ndangiaga gucoka agicoka no twikuria ri he anti yakwa ndahurire thimu ngimwira ni turire thina muno guku wi twethera wira nona tuoka mathiko na guku ngimwira njethera wira riu ni anjetheire wira tuoka nie ndokire njukite Nairobi my brother agicoka ku acoka kuria mwana witu reke ngwire thina uria arire brother yakuru ni acoka no we ni uyu turia mahatha niguo arire thina wari munene muno tondu ma communicate riu gwakinyaga handu riu ugakirwo atiriri roho ni aigua we ni wagimara we umagare ume ku na roho akuga uguo weka atia riu ukorwo riu wambiriria gukorwo ndurenda kuingirana nao riu ukono riu riu we ni wambiriria kurehe maundu matagiriire roho ni aiga ni wagimara we umagara no ni ndarutirwo kuu ni mugambo wa Ngai niguo riu ni akirikirie kuma kuo ndikimenya ni amagitigirwo kuu tondu andu aingi riu ni mambiriirie kuma riu ni marerwo roho ni aima aniko riu nake ri aimire ona tukuo akiingatwo agigicoka na guku mucii na akiaikaranga agiuka akihuruka ku ni mandangiahotire guikara niguo ciana ici nene ri cikiambiriria kurehe thina kumuruma kumwariria uru riu nake agikirwo roho ni auga ni wagimara huraga taru muiko niguo mutumia ungi wana guku Moro wetagwo ndiraririkana ritwa riake wega nake akirwo ni agimara umagara riu andu maikaraga uguo kerwo we huraga taru muiko roho ni aiga ni wagimara we umagara uguo riu niguo andu marikirie gwika atia na riu ri mutiacokire kugagirira ithanduku ria Mathani riu nikihacwa mwathia ha gwika ku riu tutiekiragwo twathie kugira ithanduku ria Mathani riria riu rigugituma tuke haha tugiikare haha no ndarikia kumenya either akorwo hindi no twatumwo turi ataturi na igongona twathia akurutirwo ku muragwo kambogo eno yari yake ugukirwo wakore ndacokire guka kugukirwo na guku SYMO ni uraigua athuri marerwo matigakome na atumia ao atumia matigakome na anake matikaikania iretu matikahike athuri maraima Isiraeli na atumia maraima Isiraeli baithe no komwe nda kuninirwo guku kwina roho utarathie ki riu kuri na andu maturaga kuona ciana ciake imwe njigua itire ciahika maturaga ku maikarite oku kuma riu ngigiuka ngikiruta wira riu ngikiambiriria nie gukiruta wira ku brother yaku ni umire kuo ni aimire kuo akirwo roho ni ekate riu aima ri athire agiikara handu hau akiheo handu hau ni mutumia wiho ku hau jirani na hau kianda no riu tondu ni araima akamona ri na no igwa guku arerete nguku ta magana na bata na andu riu riria onirwo no aciguraga na guku mucia kainuka agathie nacio kuria tondu ni endete uhoro wa kurithia riu ni arerete nyingi biu riu ri acitigire ku akirwo roho ni iga ni agimara ahure gataru muiko haya brother yaku niwe warerete indo icio cia riu akihurithio gataru muiko acitigire ku riu athire na guku mwena wa Marindi Ngai nona riu nie na nie ngigiuka riu ngigiuka ngikingira wira kundu nakuo ndaruta wira miaka 13 nakuo ku ndoka ndarugamio ndirirwo kana ni wiyite kana ni wikite ndarugamirio last year riu ngoretwo ngihana uguo niguo uhoro ucio ri unjirire he undu urenda gubundithia mwiroreri riu he no ndu ndirenda kwira mwiroreri we urerorera kiria giki gia SYMO reke ngwire na ngwire wega
ugithie kana nĩ thĩna ũragũtwarĩrĩra handũ abona ũtanathiũrike handũ hau rĩ aborore ũrĩa handũ hau hahana tondu matuko maya nĩ matuko mena ũgwati mũno nĩ matuko mena thĩna mũingĩ mũno SYMO andũ nĩ marakua mehithĩtwo mũndũ agoka akaruta igongona agakũraga ukahithwo tondu tiga nĩ Ngai rĩu Ngai nĩ okĩte aguũrĩtie Ngai nĩ aroka eguũrĩtie we mwenyewe tondu mahinda maya nĩ mahinda marĩa marathirwo SYMO gũkĩrwo nĩ gũgoka anabia maheni na nĩ makeraga ire mathenga no thĩinĩ wao matirĩ na kĩndũ nduko ici SYMO wangĩkorwo nĩ ũrahota gũthoma kamũhari na ũkahota gũtaũra nĩ ũreyamũra na ũgatuĩka bishop nĩ ũreyamũra na ũgatuĩka reverend nĩ ũreyamũra no gatuĩka kĩrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa Timotheo 3 Timotheo wa mbere 3 nĩ ũkũigua mũndũ ũrĩa mwamũre ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana Timotheo wa mbere 3 ũrĩa mũndũ mwamũre agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana na angĩkorwo mũndũ mwamũre nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩra makinya mau rĩ koguo no nginya akorwo agĩka maũndũ marĩa megainie na ũhoro wa Ngai nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ mwĩku atĩa mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na tuhoe Ngai atũhe roho mũtheru nigetha tuhote gũkũrana maroho nigetha tuhote gũikara na mĩtaratara ĩrĩa angĩkorwo mane wathiĩ thikũ ici andũ ũngĩthiĩ handũ SYMO ingĩre ũigue uge atĩ thamiri yakwa ĩnjĩrire handũ hau ti hega ti thamiri ĩrakwarĩria nĩ roho mũtheru wa Ngai nigetha handũ hau ndũgeke atĩa ndũkahakũrane ndũkahatonye na nigetha tuhote gũikara ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩratwĩra nigetha tuhote gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na tuikare ũrĩa Ngai witũ ahana Ngai witũ ndehĩngĩcaga SYMO no andũ no matũre mehithĩte maigaga nĩ kiugo kĩa Ngai marahunjia taririkana hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo athiĩ akarute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ githĩ Farao ndarekagia mũtĩ ũgatuĩka nyoka Musa nake akarekia mũtĩ ũgatuĩka nyoka no kĩrĩa kĩngenagia na gĩkahe hinya nĩ atĩrĩrĩ atĩ nyoka ĩno ya Musa yakoragwo ĩna hinya gũkĩra nyoka iria cia Farao na nĩ ciameragio nĩ nyoka ĩno ya Musa koguo harĩa roho mũtheru wa Ngai arĩ ona roho wa shaitani wĩha no kĩrĩa kĩngenagia na gĩkanjĩkĩra hinya nĩ atĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ arĩ hinya gũkĩra roho wa shaitani koguo arĩa marathiĩ makaharũka thĩinĩ wa thunagogi thaa ici magongona mũndũ ũraigua kanitha fulani wĩkire ona kanitha fulani wĩkire ona andũ marathira Kai mũtengĩrũrĩra muone Ngai witũ ambirie kwĩguũria tene o hĩndĩ ĩrĩa andũ meragwo maige kanuo hĩndĩ ĩyo norĩo Ngai ambĩrĩirie kwĩguũria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mamenyire kwĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndiĩ kana nĩ ũranyita andũ makua ciana irakua ciana itarĩ na mahĩtia SYMO nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ agereire thĩna ũyũ nĩguo ũratũma mũndũ ũyũ athiĩ aingĩre handũ hatagĩrĩire koguo kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra andũ a Ngai mũndũ nĩ emenye we wĩmenye we mwenyewe na makĩria wĩthomere Bibilia hoya roho wa mũtheru wa Ngai atonye thĩinĩ waku nigetha akũhe roho wa gũkũrana nĩ roho ũrĩkũ ũrathamaka mahinda maya koguo ũrathiĩ hoya Ngai agũteithie nigetha ũrĩkie gũkũrana nĩ roho ũrĩkũ ũraruta wĩra kũu na wona warĩkia gũkũrana roho ũrĩa ũraruta wĩra kũu ndũkũhota gũikara kuo nĩ ũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthaithĩra Ngai na harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhoera Ngai ũguo tu noguo ingĩhota kwĩra andũ nĩguo ingĩ mũno ndakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ mekĩkaga thĩna SYMO witũ nĩ ũtwaragĩrĩra mũndũ handũ atareka atĩa ndakwĩra na mũndũ wothe wamũrĩtwo na gaitĩrĩrio maguta ndarĩ rũrĩmĩ rwa kũruma arĩ rũrĩmĩ rwa kũrathima nĩguo no akorirwo nĩ atindĩkirwo mũno nake Ngai amwarĩria tondũ ngĩririka mbara mwathiĩte kũruma Isiraeli akorire nĩ we areka atĩa koguo mũndũ wothe mwamũre no rũmĩrĩire maandĩko ndarĩ kĩrĩa rũrĩmĩ rwa kũruma nĩguo no kũrathima very true na ageterera Ngai ũcio ũtũraga muoyo
amuhuranire kuma kuri tho ciake. Very true. Na he handu tukwaragia undu ucio uhoro ucio muthi. Na rugano ru rwaku ri kana experience iyo yaku ri. Gwiciria mundu wothe wina matu ni athikiririe. Na mundu wina maitho ni arerorera akona. Uria maundu mahana na ni muigua uria mweru ndikwenda gutenderia ndeto icio muno kana gucokera muno tondu no aria wega muno. Riria wathi handu kana riria werekerio he mundu. Kindu kiria giguteithia ndu thiku ici kana mahindini maya turaikara no Ngai akuhire roho wa gukurana. Niguo Wakorwo utari na roho wa gukurana mawe riu hari ugukorwo ri ni ugukorwo wi hatikaine muno tondu riiguaga na guku ugathio gekwo kiundu ugacoka na guku gekwo kiundu tondu mahinda ni makinyu. Riu andu thiku ici mendete mbeca. Na reke ngwire SYMO he kindu kiuru ungikona handu undu uria ndikitie guthoma na gutaukwo ungikona handu murahunjirio tu okurathimwo okurathimwo na mutirerwo kirumi kia Ngai ki iguru rianyu hau hatire Ngai okurathimwo na deliverance na anga nyota yako imechukuliwa wewe yanga yako imeshikwa sijui handu hau ri he na roho ni mukwendwo mwihuge muno nyingi ri he handu tukuhunjagia tuga atiriri tutituagira andu cira no ciiko cia mundu ni ikuonagia kai kirikaniro gitaratwira ni mukamamenya na matunda mao nduri hindi ungita ndimu icungwa ndungirimita icungwa maciaro maria tugaga ma roho mutheru ungirora mundu wone ndari na maciaro macio mundu hau direciria hena Ngai niguo tondu aikorwo ni utwaranaga na roho mutheru we ni utwaranaga na Ngai niguo no angikorwo nduri na roho nduri mwinyihia we wi mwiyambararia we wira waku ni kuruma ti kurathima hau hatire na Ngai ona hanini ni ta handu hangi ndironire nguku irahihinya ugwe kagamba kega ikoria tirire we mulikua wapi kega mulikua wapi ithe ndurona uguruki ingirite kanitha-ini nguku na maundu ta macio ni wega kuragia kuga atiriri taru tondu no uthie handu ukore no maundu mamwe marekwo taru kwaria mari maandiko-ini ni hawaiguite ati mburi gathinjwe gathikwo haria kigo gutire kindu ta kigacino thikũ ici andu ni methomere Biblia withomere Biblia no mitaukwo niguo nginya waigua SYMO ga kaundu haha akorwo gatire maandiko-ini ukamenya hau hatire na ki na Ngai hatire na njira ya mahau tondu riu andu ni meigirire maundu maingi na revelation matari ma maheni andu aitu itikira guikara kwa Ngai na muhoe Ngai amuhe roho wa gukuranaga maundu riu ri ni ngwenda heane namba yaku ya thimu haha tondu hario mundu urikenda kwaria nawe na mundu ungikorwo na experience ingiteyoke guku tondu taru no igua na guko andu mathiete makeragwo mehinge nginya makue riu kuna kuona riu murero ati muthie tianga muthie mugetha ithandu kuria andu ni ta mohirwo hakiri ukoraga andu mareka maundu moguruki ukarigagwo wa ni njigua maundu amwe haha muthuri ngarigwo atiriri mundu agigakinya haha ri no riu andu aria nao mekaga uguo ni makoragwo mamenyete akunyita uguo wathii kuria kindu kia mbere ni agakuha meciria maku tondu acio ti andu nginya mahuthagira roho wa Ngai acio mahuthagira nginya urogi na ucaitani wothe uria ukoragwo akamenya ni akuoha na riu akuoha amenya ni akuoha nduri ndugeci riu ari gukontrola uguo to uria wona ugicenjia TV na remote werwo gire ithanduku ria Mathani werwo wihinge werwo nyue muhu wa mburi utundu tangika andu ni memenyerera muno mutikana kinya handu ta heana namba yaku ya thimu coke turikiririe ni nguheana namba yakwa ya thimu haha andu a Ngai ni ndutaga tumawira tuiganona na ni wega angikorwo ni ugukorwo ukinginyira na namba eno ni ndutaga tumawira ni ndugaga njugu tondu ndirarutite he kambuni ndirarutagira wira na kambuni iyo ndiramirutire wira kwa ihinda iraihu muno ihinda ria miaka 10 na muthenya umwe ndokirire iteritwo kana ni wiyite kana ni wihirie kana ni wikire ngirugamio muthenya umwe na ndarugamio ngikiambiririo tumawira uguo tariu hena kana ndirateithia kama brother ucio ndirakwira mamu wao arikirie gukua miaka ta iri uguo mithiru na riu bado ge cukuru ndina twana tungi ndina tuo ndiragithomithia no ni ndugaga njugu cia coated peanut ni ndugaga njugu ici ingi ni ndugaga kindu gitagwo SYMO na ni ndutaga wira wa gwika fumigation ni huraga dawa cia nyenje ni huraga dawa cia ngunguni
ungienda kunginyira ninge no uko hihi ringi we no teithio ngindeithia naguo na tigo force ingikorwo ngigiforce andu acha tondu kwi mundu igua akiuga ye arathiete gwetha uteithio acha ni ungigua ni ukunjita unjire ukauhurire ndawa ni nguka ungigua ni urabatara njugu na ni urabatara simu ici cia kuongerera mwiri hinya pia no uhurire kuhitukira 0796 082 382 0796 082 382 na Ngai witu ni ekumurathima maritwa witagwo atia njitagwo Joseph Kino Waitito Joseph Kino nimo maritwa maria me kibande-ini thengio muno na Ngai ni agukurathima na gwike wega na wega ni ndo experience yo wakire nayo riu no wathomire maundu maingi muno riu nawe uthio gibundithagia andu no kihinguraga andu maitho ni wega ni gushare experience teyo kundu guku nigetha hi mundu uri ungikorwo akigerera undu ta ucio kana agikorwo undu-ini ucio ona video no tiga gwiciria ati tondu nona video ino ati riu haha niho hena Ngai na ringi we hari uri kwanza wingirite wiho gatagati no waigua maundu maria mario haha ni mogeragira wathie kuga riu guku nikuo kwina Ngai we nikuo hohetwo we na ririo kahinguka maitho we ni ukamenya uratuire nduma-ini anyway tondu twaragia maundu maingi muno guku morutani uyu aikorwo ni urumagirira maundu maria twaragia guku ni njui no uthiaga uhigite na thengio muno ni guka guku riu itanarikia mwiroreri wakwa ni ngwiraga ngurehagira maundu mega mega na ni ngoretwo ngigutangathira application ya Gwiji na Gwiji ndirakurire ni application e Play Store ungithie Play Store no download Gwiji ungithie Apple Store no download Gwiji ukuringana na thimu iria urahuthira aikorwo urahuthira Android aikorwo urahuthira iPhone iPhone uguthi kuria Apple Store aikorwo ni Android uguthi kuria Play Store u download application ya Gwiji na ndirakurire application ya Gwiji kiria raguteithia nakio ni gukorwo ati ungikorwo kienda mamafua kana mutumia guka kurutira wira gwaku no ukorwo kimu access through application ino na ndirakurire wakimi download no guthi hari register auto maundu tonini follow to instructions ucoke ru ukireherwo dashboard wathi hari ha my dashboard ukauga wira uria urenda guka kurutirwo okorwo ni general cleaning ukauga ni general cleaning hau ga select beddings moppings clothes carpet and rugs dishes undu uria urenda wira uria urenda guka kurutirwo na ndirakwirire atumia aria mararuta wira guku kana aria hihi me application ini no mutumia uria we ugutumirwo kia kurutire wira ni mutumia wina discipline iguru muno tondu atana banginya gutumwo kuriwe ni ambite agatwarwo kirathi ta kia mweri umwe na konio mawira mothe so ni atumia mena discipline iguru muno aguka kurutira kawira wega hau onawe okene na undu uria gwika ni ati no ku download application yo ndakwira wikarage nayo muthenya uria uraigwa we free ugathie haria ukauga wira uria urenda oke aruta kuga ni tariki cigana ona ugacoka ukamwitia na ni agutumwo oke nginya gwaku na ndirakurire ungienda uhoro makiria ni gukuhe namba ya ofisi ya thimu ya Gwiji na Gwiji ni G W I J I G for G sindio na menya ithio tugaga G na uri uthiko ici njiguaga ni cia cenjirie G W I J I Gwiji wa download application hiyo we sorted namba yao ya ofisi ni 0799 175 422 0799 175 422 ugagai wa muya murathime na mwike wega na mugene ihinda riega ni tumwendete muno thank you nindakugeithia mwiroreri hamaritwa njitagwo Elizabeth Nduta wa Mwangi kuma company etagwo Gwiji tukoragwo na app ya thimu iri guconnectaga na mamafua kana mundu wa guteithia na mawira ma nyumba ta kuhura nguo gukunja nguo guthambia nyumba na guthambia indo na tukorwo twi Nairobi yothe Kiambu Kitengela na Machakos gupost wira na kuone kindu kia haraka muno ukwambia na gucagura category ire urenda kurutirwo warikia ugacagura area yaku ira wikaraga warikia ugacagura muthenya na thaa iria ukwenda wira ucio waku urutwo na ukarikia na gwikira mbia iria ukuriha no waranirie na ithuĩ na namba itu ĩrĩa nĩ 0799 175 422
Mwiroreri witũ wa ũmũthĩ, wĩra wa nyũmba ndũgagũ stress rĩngĩ. Reke ithuĩ aruti wĩra a gwiji tũkũrutĩre ũmũthĩ. Gwiji the best. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3-bedroom house, flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed, uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me, gwoni nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno, na tukingire thiini na compound ya nyumba ino nuona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari o tainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu. Na tutanakingira kuria thiini nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja, nikio kiuno wakiona, na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ, na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka. Aka ni kanyumba kanene uikorwo hihi wina muruti wa wira. This is a very big room. Hau wina DSQ is sorted. Wacoka warora rugiri ruria ruirigite nyumba ino ri, ithe ndurakiona ni electric. It is electric. No wona ngwicire no wona wega uguo. Na bado hau uguo hena space njega muno hau uguo. Hapo kuna space poa sana. Very nice space. Riu ri reke tuingire thiini wa nyumba na ngwiciria no wona tutanamba kuingira thiini wa nyumba. Haha naho twina area ingi twitaga pantry area, na ni hega muno ha kuhuruka hihi rucini wagiukira ukinywa gacai no ukagioka huruka haha uguo, kana hihi muthenya riria wagitinda guko gwaku ukahurukaga haha. So wacha tuingie ndani, na no akiona mirango ni very strong uguo, security iko sawa kabisa. Na ni mirango iri ngihikuka wega, ndungikorwo wina haso ya kuingira indo. Na twaingira immediately haha twina kiria twitaga living room, na nuona ni njega, very spacious, very spacious, ni nene muno, na ni thondekeirwo wega, ugekirwo gypsum lighting. Haha ni ukuiga television yaku na indo iria ingi ungienda kuiga haha. Na living room kana sitting room ni nene o wega. It is very big, very spacious. You know, hii ni nene wega actually. Na haha twina living room na haha twina kitchen. This is a kitchen. Na likona lio ndirakiona ni very spacious, ni nene wega. Na mai guku ni kwa wingi, imagine kwa wingi hapa. Hapa ku imagine kwa wingi, cabinets ya kitchen icio icine wekirirwo wega, na nginya kwina shelves nicio icino waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Haha twina dining area. Itio ino no wamiona haha. This is the dining area. Na onayo ni nene wega. So ni nyumba designetwo wega muno. Ukaingira murango-ini ugoka living room, wakirikia kurira television time ya kure yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Ni nyumba very spacious, ni yakitwo wega. Haha twina sink, ni wena no wakimiona. Ino ni ya mai ma kioro giki. Haha twina kioro, na kioro giki ri murona haha ri ni kia bedroom ino. This is a bedroom, na ni bedroom nene muno. Ino no iganire ule wa 6 by 6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6 by 6. Na ina wardrobe shayo haha nicio cinoona. Na hena bedroom ingi haha, na ni weno no nayo no nene teo, no nayo no iganire uriri wa 6 by 6. Na wardrobe shayo nicio ici wishire no waciona, ndio hizi ni kubwa vizuri. Unaweka nguo zako vizuri huku,
Tugaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ino ri. Bedroom ino wacha tuonyeshe vizuri. Hiyo bedroom na hii marashia kioro giki. Uguo uma haha living room. Immediately ugoka kwina bedroom ino na kwina bedroom ino kwina kioro giki. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni ino na murango ndirakiona wi chonjo kabisa. Nyumba ino by the way ni thondeketwo wega ifangitwo wega muno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suits. Tondu no akiona kioro kiayo nikio giki na ni very space nikinene few kioro na bafu. Ndona kwina space njega few. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom, ndio no bedroom leo nene pio. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, these are very big space. Ati ona ungikorwo wina mwana no wone handu ha kuiga ga coat ka mwana na ona wardrobe cia kuonirona kwanza ici ni gukira iringi na ni cigithondeketwo na mbao njega very strong. So that's all about master bedroom. Na naona niwekirirwo matawa mabata muno guko. Ko bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndenda thiĩ ni rooftop uria kuhana. So come with me. Reke ngutware rooftop one uria kuhana. Come with me. No akiona ndakwira space guku nja ni kwega ni kunene na wina ciana ni cikuhota guthakira haha wega. Na tutanathie rooftop haha twina no tumite thito. Ino ni thito nene muno. Ungiiga indo ciaku ciothe. Na riu no ukiambata rooftop haha hena ka gate ni wekirirwo ka gate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inaka. This is the rooftop. Ketobate gukutuona ria kuhana. Na ona tutanathie muno ri. Ino aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ino niyo rooftop ya nyumba ino. Rooftop nini na muno guku guo. Gwa kwanika nguo. Wenda kwanika nguo guku gwi sawa. Na no wakiona haha hena itangi ria mai no amonia. Mai guku ni kwa wingi piu. Uguo ni nyumba njega muno. Nyumba ithondeketwo wega na ni nyumba njeru chua. Nyumba itari ikarwo ni mundu. A brand new house. Na ndakora ni nyumba ya bedroom ithatu. Na nyumba ino ina gated community area. Gwiciria nginya ni urona neighboring, ni urona neighbor. So wi karibu sana agikorwo ni gukorwo wi interested na nyumba ino. Na nyumba ino ndigukwenderia goro, ngukwenderia thogora wa ciringi milioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gute, bei iko chini sana, very affordable. Na wakirora uria nyumba iyo yakitwo ni urona ni very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamucie gaka. Na ndakwira nyumba ino yakitwo kiaini kia 40 by 80. Uguo ni space nene muno na ndakwira imatagi. So uko karibu sana na ukihura namba itu ya thimu 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia. Na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa muthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road. Na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru. Na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5, then ukinye estate ni yo itagwo Maram kana center ni yo itagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate. Kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500. Na riu ukatuingire niguo kuonie nyumba ino uri hana. Wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata. Gate ino ni ya go slide. Igutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide. Hena gaka ga kuingirira. Na ndakiingira guku thiini ngwiciria ni werorera guku kona. Ino niyo twitaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganire ngari ta 5. Haha no haiganire ngari ta 5. No itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathitoke haha. Gathito ga corona haha ri. Ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige. Ungienda kuiga gas haria hena faifu ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen. Na hena to shelf uguo haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku.
nyumba ino ndakwira ni njeru pio ndiri raikarwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire mareheri indo imwe ciao uguo ni nyumba njeru pio tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester uguo waste product yaku ni kuona ni sorted haha hena biodigester tugacoka tugoka haha uguo haha hena itangi ringihota kuhold lita 20 itangi ringihota kuhold lita 20 cia mai so hapa maji ni kwa wingi tutanambata kuri iguru ri haha hena kindu twita DSQ na niko gaka ndirenda kuingira ngingira haka DSQ haha hena gugiakiria thitima haha hena kioro na bafu nona nginya kwina shower na nona nyumba ino ni njeru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku murango uyu urona haha riu uyu niguo main door na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi gaka urona haha ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha na iguku iguru ni gukuonia biometric lock kuga ati no hingure na fingerprint no hingure na kadi na no hingure na shafi nyambe ngumenyithia ati grill iria ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated ti ati ni kuhakwo cihakitwo rangi riu ndirenda twambate guku iguru na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru stairs ici ni urona ni mbao na ni mbao iria twitaga mahogany ici ni mahogany na ona ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated ndwiciria ni urona nginya cia dirisha ti kuhakwo cihakitwo rangi na dirisha ici ni sliding windows na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm na riu tuma haha stairs ini riu ni twambata stairs riu ndirenda kuingira haha na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru pio na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu gutire kuraikarwo ni mundu ona hanini naho haha gwiciria no wona ni ndambata handu ino ni area ya dining this is dining no unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi na haha dining ile haha no wakiona twina sink kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi so this is the kitchen now na ni open kitchen na ndu ingi muno ni marenda design ino ya open kitchen na ngurikanie ati floor ino urona guku ici ni laminates all the way from Malaysia so ni indo cia very high quality na riu twakingira guku kitchen wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge na ni space nene muno ati gutire size ya fridge tangiiganira guku nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma tinsel ni mendagia board cia gikiro kia iguru muno nacio accessories icio urona guku onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidge Bison na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining sasa tunataka tupande huku juu gwirire nyumba ino ina floor cigana this is the kwina ground floor twina floor ino twina floor igi haha iguru na twina igi na riu twina rooftop so tunataka twende hapa kwanza ni kuonyeshe kitu yenye iko huku tukitoka kitchen haha hena gathito ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka na haha hena bedroom hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo ina mugeni na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha hapa kuna sink nimeonyeshana hiyo sink now from there tunapanda huku juu come with me na nirakiona gwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting tuoka second floor twakinya haha gitokia thitima ici haha hena bedroom igi this is another bedroom now bedroom ina balcony yayo na haha hena kioro kia bedroom hiyo nikio giki can you see it over here na kihana ta kiu kingi ki hau thi kiugo kuonetie na haha hena sinki then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo producer now here we have another bedroom a very big one and then now the master bedroom so hatuna bedroom ingine nene muno ndurona ni bedroom nene
ndakwira board ici ni cigite o kiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Ndio rakiona ule nene, by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves guku no ukiige indo ciaku irio ngenda kuiga kuo korwo ni indo irio ngikenda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa mwisire ndirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno, by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Hiyo no thondekirwo na icio no hingi uguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungenda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku irio ungenda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ige. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga indo twaku twa office, to files, kila kitu to kiria to checkbook twaku no wige hau uguo. Wacoka ukahinga haha agaikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingura haha ukenogora uko gakingira haha. Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony yo nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom niwaririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha niwaririkana kurita ni bedroom igikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grill cia hinya. Riu ni twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room no gagikorwo ge kanini. Uguo karumu gaka wina ka extra room uria ungienda gwika nako. Tuma hau, so tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ono ngiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩ cikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno ni rooftop na kule iguru ni unaona kwina matangi. Kuna matangi unaona kule iguru. Itangi rĩrĩ rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia maĩ. Rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega na igakwo na gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV, kila kitu imefanywa vizuri. Na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndona kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku. Na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba yo actually ona value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke gukuguonie muciini guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title na guku security ni tight. Hapa security ni tight. So feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene
muthogorane na nä ndagä kwä ra bei. Feel free to do that. So thank you.